Mũrũrũngano wa atwarithia a nduthi makĩria maigana rĩmwe kuma mwena wa Mũgoiri wambĩrĩirie Mũriranja nginya taũni ya Kahuro. Makĩheana mateta mao nĩ matarĩirie ũrĩa makoretwo makĩagagio nĩ maabithaa a borithi arĩa makoretwo makĩmetia mahaki. Ũrathi gũkua mũthi no ũmũrĩhĩirie mũgĩthiĩ nĩgetha ũkĩmũiga ndũkonwo nĩ borithi ici tondũ nĩ igĩtũnyamarĩtie mũno. Na nduthi ici twaheirwo nĩ Kĩbakĩ nĩgetha tũrutage wĩra nacio tondũ gĩthomo nĩ gĩakĩrehire thĩna. Rĩu naho rĩu mambie gũtũthumbũra tũgũkĩrĩa kũma. Maugĩte nĩ maranyita mawatho ma mĩcuki mbaru no maheo kahinda ga kũigana ta ũrĩa ene matatũ marekirwo. Ndia maroka maratũkora tũikarĩte ũguo tũhurũkĩte twetereire maroka kwambia gũtũthumbũra. Na nĩ tũramenya wega atĩ nĩ tũrahirwo mĩeri ĩrĩ. No rĩu gũkũ Kahuro gũtuĩkĩte o gũkĩire gũtukire andũ kũnyitwo maranyitwo. Makanyitwo nginya makĩhũragwo. Na manyitwo nduthi ta kwenda nduthi cianyitirwo Saturday harĩa Kĩanda. Magĩũka na Land Rover magĩkua maita matatũ. Land Rover igĩcigĩkua nduthi maita matatũ. Ĩmwe mũnene we mwenyewe ena nginya ndebe ciake agĩtwarithia. Thutha wa kũhingĩrĩrio wabici-inĩ cia DV merekeirie marũrũ mao ceceni-inĩ ya borithi ya Kahuro kũrĩa marauga kibikibi ciao inyitagwo na ikahingĩrwo. Rĩu ũndũ ũrĩa ingĩhoya rĩ, rekei tũrutithanie wĩra ithuothe hatarĩ mũndũ ũrathumbũrwo, njamba nini tie gũthumbũrwo. Atongoria a kĩharũ matongoretio nĩ mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro nĩ amenereirie gĩko gĩkĩ kĩa borithi gwĩtagia mahaki no oria atwarithia ya kũhingia mawatho. Wakorwo nĩ mawatho tũrendwo tũrũmĩrĩre nĩ twĩrwo nĩ marĩkũ marĩa ingĩhota gũteithia DMP menye kana njuge thaa ici no ndeithie nginya haha marĩa tũngĩhoya meterero na angĩkorwo me watho-inĩ tũmere tũhe nginya kahinda gaka nĩguo twĩbarabarie twĩbange tondũ na matatũ no maheirwo kahinda. Mũnini wa County Commissioner wa Kahuro Wilberforce Kilonzo augĩte nĩ megũthuthuria maabithaa arĩa maroya mahaki kuona kũu nĩ kuna watho. There could be maybe one or two officers ambao wameenda wamepitisha kiwango kile cha sheria, na hiyo tusaidiane tujue ni akina nani ili tuweze kurekebisha jambo hilo. Mambo ya watu kuchukua rushwa, that's a criminal offense. Kwa hivyo pia tusaidie tujue hii 1000 ni askari yupi ambaye alichukua. Rĩu atwarithia aya a bodaboda nĩ meranĩire gũtĩĩa watho no makoria thirikari ĩmahe kahinda ta ũrĩa ene matatũ marekirwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Kahuro Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.